Akĩaria arĩ mwena wa Tatu City hĩndĩ ya igongona rĩa gwĩkĩranĩra ngirimiti gatagatĩ ga kambuni ĩmwe ya Kĩarabu, Tatu City na anyiti itemi angĩ mũbango-inĩ wa gwaka nyũmba cia kĩrĩu mũgũnda-inĩ wa Tatu City. Mĩnĩster Kĩnyanjui augĩte bũrũri wa Kenya ũgũthiĩ na mbere na gũthondeka rĩera rĩega kũgucĩrĩria aigithia. Mũnene wa bũrũri President William Ruto nĩ akorirwo akĩheana rutha mabũrũri mothe ma Afrika, mũndũ wothe ũngĩenda kuma South Africa, Ethiopia kana kũrĩa kũngĩ akĩenda gũka Kenya ndegũkorwo akĩhoya visa. Ũguo nĩ kuuga akinya nĩ agoka akaiyũria maratathi, agoka agacera agacoka. Kũhĩtũkĩra mũbango ũcio nĩ tuonete atalii aingĩ mũno magĩũka kuma Afrika, na ningĩ nĩ tuonete angĩ aingĩ magĩũka kũgũra kana kũrehe biacara ciao gũkũ gwitũ. Koguo Kenya ona gũtuĩka nĩ tũĩ kwĩ mabũrũri mangĩ kũrĩa andũ maraingatana, ithuĩ tũtiraingatana. Turauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩna kaũndũ ekwenda gwĩka, ekwenda gũka gũcera gwitũ, ekwenda gũka kũgũra handũ ha retirement nĩ oke gũkũ. Arũgamĩrĩri a Tatu City makiuga magana ma aigithia mathiĩte na mbere na kuonjorithĩria Tatu City, mũno makĩria kumana na gũkorwo ĩrĩ hakuhĩ na mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tatu City is perhaps the strongest example of what that vision can achieve. More than 110 large businesses have chosen to locate here. Thousands of families call Tatu City home. 5,000 students attend world-class schools every day. And every day more than 35,000 people come to work, to study and do business here. Kenya has embraced the model through its special economic zones. And SEZs are far more than tax incentives. They're platforms for global competitiveness. When we go around the world, whether it's to Latin America or China or the US, we are competing with Egypt, we're competing with Vietnam, we're competing with Morocco. So the SEZ framework is a way to achieve that global competitiveness in a very intensely competitive global market. Aigithia ya kuma bũrũri wa Saudi Arabia makiuga Kenya nĩ bũrũri wĩna thayũ na ũhoti mũnene wa kũgacĩrithia biacara citiganĩte. One of the growing, fast growing market here. I think there is many opportunities, and at the same time, as the minister mentioned before, it's a safe place here for investment, transfer money in and out, and also if you're going to have a good environment and good ecosystem like what we have here with Rendova, trusted partner to start with them, I think it's a great opportunities here and high potential for the future. Ino ni ceceni ya Inoro TV Roiro, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.